Icio tũkũngũyagĩra mweri 25. Koguo andũ othe tũkĩaria ũhoro wa thigũkũ kwa warie, mũthenya ũcio rĩ, nĩ kũririkana Kristo, no hau noho twĩraga Kristo maririkane andũ arĩa matehotete. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gwa ciana cia ndigwa, mũtumia wa ndigwa, andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ, mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ihinda rĩa kũmatuga, nĩ ũhoro wa gifting na ũhoro wa kũririkana Christ as a body of Christ. Yes, sir. Tũkĩgeria kũringithania, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa ihinda rĩa Christmas na ihinda rĩa Easter nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa Ũkristiano. Ũkĩgeria kũringithania ũrĩa Akristiano maikaraga mahinda-inĩ maya kana mabihevaga mahinda-inĩ maya, ũcoke ũgerie kũringithania na ũrĩa Aithĩramu maikaraga hĩndĩ ya mweri mũtheru wa Ramadhan, nĩ hakoragwo na ũtiganu mũnene mũno. Nĩ Akristiano mahũthagia kana nĩ tũtiagĩrĩire gũkua maũndũ maya na ũritũ mũno? Wa mbere, Christians, ndikũmaingĩra tondũ ndĩ ũmwe wao, no niĩ hakwa na research nĩ nyonete nĩ kũrĩ kĩirano na ũkona ciana nini, ona andũ agima, nĩ ihinda rĩa gũthondeka mũthenya ũcio, nĩ kũnyua mũno, nĩ kũrumana, nĩ gwĩka bituko iria cio citandamanĩte na ũrĩa haswa mũbango wa Christmas nĩ kuga atĩa. Koguo ũkoraga andũ no kũnyua na hĩpĩ hĩpĩ, ona ũngĩũria mũndũ nĩ nini ana celebrate, hajui. Koguo ndoĩ nĩkĩ ũhoro ũcio wa Mwathani gũciarwo thĩinĩ wa witũ, Jesus to be born kana gũciarĩka, nĩ gũciarwo kwa meciria mũtũrĩre-inĩ. Koguo andũ matirĩ mamenya hasa the meaning of Christianity. Na hĩndĩ ĩrĩa makamenya, no matingĩmenya matarĩ ere, na angĩ nĩ moĩ no makaigino. Koguo ũngĩrora Aithĩramu, mũthenya wao makoragwo serious ona Mũno. Matirĩaga. Aca. Aca, matingĩrĩa irio. No ithuĩ nĩ hĩndĩ ya kũnyua, nĩ hĩndĩ ũmaraya, mũkingo andũ maũgĩaga ihinda rĩu. Makagĩa thĩna mũingĩ mũno, angĩ nĩ gũtemangana, angĩ nĩ bituko. Koguo matienda the meaning kana value ya mũthenya ũyũ nũ ũroka kũririkano. Nĩ ta ũngĩririkana your birthday, ona ta ndĩrarĩ na happy birthday. Koguo nĩ tũcelebrataga mũno, tũgatinia keki na tũgakorwo na gũkũngũya, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrehagĩrwo gifting. Koguo nĩ kuga mũndũ ũyũ ũroka kũingĩra thĩinĩ witũ rĩ, tũraririkana ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Koguo ũrĩa okire na ũrĩa okire agĩkũra, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ, no andũ magĩcenjia, tũkĩaga gũkorwo na mũtugo wa Ũkristo. Koguo mũtugo nĩguo wa bata mũno. Ona Mũgĩkũyũ nĩ arĩ mũtugo wake ta Mũgĩkũyũ. Waingĩra Mũithĩramu, nĩ arĩ mũtugo wake. Nao nĩ kũrĩ mũtugo wa Mũkristo. Na mũtugo wa Mũkristo nĩ gũthingata ũthingu na toguo ndaiga hau thutha, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kuona andũ acio mena mathĩna na kũririkana nũ ũraciarĩka thĩinĩ witũ. Yes, sir. He handũ kũgwetete hau kabere atĩ nĩ ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, maũndũ macenjie. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũndũ angĩka nĩguo kwambĩrĩria rĩu the change, ũgarũrũku ũguo, angĩkorwo njĩra ĩrĩa ndĩrageraga ti njega, ngwambia gũcenjia, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩambĩrĩria hihi? Wa mbere, thĩinĩ wa gũcenjia kwa mũndũ, ona tũkĩaria tũtekũgweta Bible, one, he andũ ndĩreraga ngamera kũndũ kũu tũthiaga kwa Mwathani, ona tũtarĩ twathiĩ physical, nĩ kwĩrĩrwo, no nĩ kaba kũu gũgĩtũmaga mũndũ athere, nĩ kaba kũu gũgĩtũmaga mũndũ ĩrĩa thambaga Sunday. Ĩgĩthamba, ũgagĩkorwo wĩ mũndũ mũthaka, nĩ ũrapendeza. Koguo rĩ, ona hatarĩ he mũini wainire atĩrĩrĩ, ona hatarĩ muoyo, hatarĩ ndiũĩ mũini ũcio tũmwĩtaga atĩa, ainire atĩrĩrĩ, nĩ kaba kwa Ngai ona tũtarĩ twathiĩ. Koguo rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ekindĩre na emenye, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiga "I am a born again", ndĩ mũhonoku, wa mbere ndũngĩkĩrania nguo ndambũkangu, wa kerĩ nĩ ũkũhota gwĩthamba na nĩ ũkũgĩa na discipline. Koguo ũhoro wa Christian nĩ ũrĩ discipline number one. Ũhoro wa kũmenya mĩtaratara kana ũbataire gwĩka atĩa nĩgetha ũhonoke, number one, faith, njarie Gĩthũngũ, yugaga faith Wega. come by hearing and hearing again the word of God. Ũngĩthoma ũhoro wa John chapter 1, yugaga in the beginning There is a word, kana o kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kiugo, nakĩo kiugo arĩ Ngai. Koguo rĩ, ndũngĩhota gũtuĩka wa gũcenjia ũtarutĩtwo, na ndũngĩcenjia ũtaiguĩte. Koguo no mũhaka number one ũgĩe na kũrutwo, ũgĩe na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha gĩũke gĩũke. Nĩ ta kana kanini. Ũhoro wa Christian nĩ ta mwana. Day one kaima nda, gakaoka gagekĩrwo pampers nĩ atumia, gagagĩũka gakerwo Mũgĩkũyũ tata, mama. Rĩu na ũhoro wa Christian, nĩ nginya ũrutwo wĩrwo gwĩka ũũ nĩ ũru, gwĩka ũũ nĩ wega, ũũ nĩ ũru. That process ĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ kiuga, "In the beginning there is a word, and the word was with God." Koguo rĩ, Ngai nĩ kiugo. Koguo hĩndĩ twamahe kiugo rĩ, nĩho maka magĩcenjagia, magĩcenjagia o kahora. Mũndũ ũcio akambĩrĩria gũtiga mĩtugo ĩrĩa ararĩ nayo mĩũru, okorwo aroragaga andũ, okorwo aranyuaga bangi, okorwo nĩ aranyariraga society, akanjia gũcenjia. We as a men of God, wĩra witũ nĩ kũmahunjĩria na kũmera nũ wokire. Ũngĩthoma Johana 3:16, yugaga atĩ Ngai nĩwe watũmire mũriũ wake wa mũmwe agĩũka gũkũ thĩ, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie. Koguo kiugo nĩ gwĩtĩkia, so the word is belief. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia rĩ, wĩtĩkagia Kristo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia Kristo rĩ, ũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Kĩũmbe kĩerũ rĩ, nĩ mũtũrĩre ũroneka, nĩ mũtũrĩre ona ũracaina, nĩ mũtũrĩre wĩna thayũ, tondũ ũngĩ compare mũndũ ũtarĩ mũhonoku na mũndũ mũhonoku, nĩ ũkuona tofauti. Ĩĩ, tarĩu ndakũrora ngona ũhana bishop. Gũtuĩke guo. Amen. Tondũ mũndũ nĩ akoragwo na gũcaina, na gũcaina gũkũ rĩ, kũrehanagwo nĩ tondũ wa wega, neema, grace ya Mwathani nĩyo ĩtũmaga. Koguo ũhoro wa Christ, wa Christianity, nĩ ũhoro mũnene mũno, no nĩ ta natharĩ ũrĩa ũngĩrutia mũndũ kuma harĩa thĩ, ũke ũmũtwarĩte agĩũka Ikinya gwa agĩũka ikinya. Ikinya gwa ikinya. Koguo ndangĩũka oro rĩmwe. Koguo nĩ wĩra mũnene mũno wa gũcenjia andũ. Ũkoragwo warĩ nĩ work, is a work. Koguo ndũngĩcenjia mũndũ o ũguo, especially Ti rũcinĩ rũmwe. Ah ah, hapana. It's a process. Nĩ tũgũcokereria hau, tondũ wĩra wa gũcenjia andũ kana mũndũ ũyũ nĩguo ambĩrĩrie mũtũrĩre ũyũ mwerũ rĩ, ũrĩ moko-inĩ maku na ahunjia arĩa angĩ mararuta wĩra wa Mwathani. No tũcoke thutha hanini, twambe rĩu tũmenye Bishop Samuel Irũngũ. Bishop Samuel, mũndũ akũrora ũguo arona ũrĩa nĩ mwanake mũnini mũno. Na twende kwamba gũkũmenya, hihi thabarĩ yaku ya gũkinya bishop ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ wega, nĩ kĩũria kĩega. Na o toguo ndaiga, bwana Njoroge, andũ aingĩ monaga a very young, no mũndũ hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩra Mwathani, nĩ erũhagĩrio hinya mwerũ, ũgagĩtuĩka okorwo ũrarĩ na mĩaka mĩingĩ ta Musa, ũgakĩonekaga we bado nĩ ta kĩmwana, tondũ maandĩko makiugaga hĩndĩ ĩrĩa Musa ena mĩaka 85, onekaga kena mĩaka 45. Koguo maitho make marĩ ona hinya. Mĩaka 40 nĩ yorĩte. Nĩ ũrĩte, ĩgacokio kĩmwana. Koguo we ũrathikĩrĩria handũ hothe ũrĩ, kwa Ngai nĩ gũtũmaga mũndũ atuĩke mwĩthĩ, na mũndũ nĩ arũhagĩrio hinya, ũgagĩtuĩka mwanake mũnini. Njuge kĩũria wanjũria, mĩaka yakwa rĩ, mũthikĩrĩria, To nginya no ũmĩgwete. mĩingĩ, nĩho njũkĩte. Ndĩkĩrĩ o bishop, na nĩ njũĩ he mũndũ wetereire igue mĩaka ĩyo. No nĩ ngũkwĩra, Mwathani agocwo hau. Ndĩrenda kuga thabarĩ yakwa yambĩrĩirie Maragwa, nĩguo ndahonokire, that is 1998. Okay, hĩndĩ ya bomb blast. Hĩndĩ ya exactly, hĩndĩ ya bomb blast nĩguo ndetĩkĩrire Mwathani. Rĩu ũrĩa ũranjĩndorera, ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ, ũyũ harĩ na tũmĩaka. Hau nĩho ndagĩtĩkĩrire Mwathani. Ngĩgĩũka ũguo, ngĩanjia kũhunjia in Maragwa Secondary School in form 1. Koguo ngĩtuĩka mũtongoria wa CU na ngĩgĩũka ũguo, na nĩ ndirikanaga no ndambĩrĩirie Mwathani akĩhe kĩheo. He kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa kĩa healing ministry na deliverance, na nĩyo ĩtũmĩte menyekane mũno, tondũ wa kũhunjia na kũhorithia andũ a Ngai. Koguo gift ya mũndũ nĩ mũhingũragĩra njĩra. Ngagĩthiĩ ũguo kĩhunjio-inĩ, kũrĩkia cukuru o ngĩhunjagia, tondũ wambagĩrĩria ikĩro ya mũinjilisti. Koguo evangelism nĩyo twambĩrĩirie mĩaka ĩyo. Rĩu gũka gũka, then you become an pastor. 206 nĩguo ndahikanirie. Koguo ndahikania 206. Rĩu Next year twĩ mĩaka 20. Ĩĩ, koguo ũngĩtara rĩu kuma 206 nginya haha ũguo rĩ, Ngwĩciria nĩ kũrugĩrwo wega. Ũthiĩ ũkaga gũkũra na riri wa Ngai wongerera rĩ. Ĩĩ, rĩu mĩaka from 206 hau ũguo hena mĩaka 18 to 19. 19 years. Na hau nĩho rĩu ndaikara ndĩ mũndũ ũgwĩtwo reverend, na kuma reverend ndahunjagia itũra rĩetagwo, by that time ndarĩ na kanitha warĩ Baba Dogo, ngĩtigĩra another pastor. Ngiuma hau ngĩũka Gĩthũrai gĩa 45. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩa family, so I get one wife na two kids, watoto wangu Prince and Gloria, wakwa wasalimike. Ngĩgĩũka ũguo nginya ihinda rĩrĩa Mwathani aranyambararirie rĩngĩ arandua bishop mwaka ũcio ũrathirire, mweri wa 10, under Bishop William Twimising. He's a founder of Deliverance Churches Kenya. Agĩũka akĩ hand over kwĩ Mark Kariuki. So asalimike mahali popote yako. Mungu akubariki papa, tunakupenda. Thabarĩ yakwa ĩhana ũguo. Ũguo ndatukania maũndũ mothe njuge thĩinĩ wa 206 hau nĩho kĩhiko gĩokĩra. Na nĩ ndagĩũka ũguo, no to gũka mũthikĩrĩria, kwĩna some challenges. Nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ ta rĩu he kũndũ ndarĩ kũhunjia South Africa, then ndakinya harĩa airport ya Oliver Tambo, nĩ kwarĩ na poster ciambĩtwo, koguo nĩ njetereirwo mũno. Koguo ndakinya, andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Makwamũkĩre. protocol, ĩĩ, makĩrehe kĩirano tondũ mbica ya soundaga nene, no rĩrĩa ndakinyire makĩona tarĩ kamwana gatũmwo. Rĩu makĩnjĩra, "Are you the bishop?" So ngiuga yes. Nĩguo ndagĩcokire ngĩkĩingĩrio protocol-inĩ, tũgĩthiĩ moja kwa moja Pretoria gũkĩhunjia Ngai. No tugaga njamba ti ikere, na mũndũ no akorwo e mũthuri na akũrĩte biũ, no tũroraga upstairs nĩkĩ kĩho, tondũ no ũkorwo wĩ mũkũrũ. Kwĩragwo na irimũ nĩ ikũraga. Ĩĩ, he hĩndĩ ndĩraragia ũhoro wa wisdom. Wisdom rĩ, kwĩ ya Ngai, na kwĩ ĩno knowledge ĩno andũ mathomaga kuma class 1 Mabuku-inĩ. nginya university. Ĩyo we kwĩ mwarimũ na ũkagĩa knowledge ĩyo ya mabuku-inĩ, no nĩ kũrĩ ũũgĩ umanaga na gũciarwo, na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra. Ũgagĩkora mũndũ nĩ mũkũrũ mũno no nĩ arakiania ndoro. Koguo tũtithimaga thĩinĩ wa na leadership, tũtithimaga na mĩaka. Aca. Tũthimaga what is in you, what is in your mind, nĩkĩ kĩ hakiri-inĩ ciaku. So bwana Njoroge, nĩ tũgĩtwaranĩte na Mwathani wega, honokete na ndĩna ũgĩ wa Ngai. Thank you. Na kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ nĩwaigua wahonoka ũrĩ o mũnini, kwĩ moritũ ũcemanĩtie namo mũtũrĩre-inĩ, tondũ gathabarĩ ona ũrĩa wagwetera nĩ maica makoretwo marĩ nywee. Ũtũũro waku ũkoretwo atĩa thabarĩ-inĩ ĩno, kwanja ũkĩũka ũkristiano-inĩ na ũhunjia? Kwĩna moritũ ũcemanĩtie namo tiga ũcio wa gũthiĩ kũhũthio South Africa? Thank you mũno. Kwĩragwo cia mũciĩ ti como, no rĩmwe nĩ icomokaga. Nĩ tondũ wa kĩũria kĩu, gwitũ tũciarĩirwo thĩinĩ wa Catholic churches, na aciari akwa nĩ a Catholic. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani anjĩtire na akĩanjia kũhũthĩra, nĩ ndarĩ na challenge, especially gwitũ mũciĩ, nĩ tondũ rĩu nĩ kuoneka nĩ ndaima ningĩ Mũtaratara-inĩ. Mũtaratara-inĩ ũrĩa tũkoragwo wa kĩbamĩrĩ. Rĩu ningĩ nĩ ndaingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ, na andũ nĩ manjia gũka gwitũ atĩ nĩgetha mahoerwo nĩ niĩ. Na ndarĩ just kamwana kanini, rĩu ũngĩkĩndora ũguo njigana, na rĩu hĩndĩ ĩyo Coka mĩaka coka 30 thutha. 30 years thutha, nĩ ũkuona mũndũ ũcio arĩ mũnini. Koguo rĩ, ĩyo nĩ challenge ndahĩtũkĩire ya kĩmũciĩ, no Mwathani akĩndeithia, tondũ ũhoro wa andũ a Catholic na kũingĩra kĩroho wĩ mwana wa mũciĩ ũcio, no nginya ũtarĩrie wega. Na no ta ndini ici ingĩ, ndũngiuma mũithĩramu ũingĩre Christian, nĩ ũgũtarĩria andũ He anyu. mĩtaratara. He Wathiĩ atĩa? mĩtaratara wathianga atĩa. Koguo nĩ ũgũtarangĩria denomination ĩno nĩgetha ũingĩre rĩ, waingĩranga atĩa hau na ndũna require family. Kuma hau rĩ, ndanahĩtũkĩra moritũ na maingĩ mũno thĩinĩ wa gũkũra kĩroho, nĩ tondũ ũroneka wĩ mwanake mũnini. Ũkĩhetũkĩra rejection sometimes, nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya mwĩna andũ nĩ manjia rĩngĩ gũtahĩka, kũgaragara hĩndĩ ĩyo mona kũrĩ andũ matetĩkĩtie what is that, na andũ nĩ mambia maũndũ macio, nĩ ũgũthimĩra wone hĩ, hapana, mũndũ ũyũ ti wa kawaida. Rĩu mathĩna ta mau, ũkarejectwo, ũgoka ũkĩrejectagwo, no rĩu atongoria a kanitha arĩa twakũrĩire kũrĩo rĩ, magoka magatũmenta na he marehemu wathire tagwo Bishop Mashua, nĩ ahurũkire ũhoro, nĩ atũteithirie mũno na gũtũtwara cukuru thĩinĩ wa Bible school. Koguo twahĩtũkĩire challenge icio no agĩtuoya, yarĩ umbrella ya Word of Faith Church and yarĩ Bishop Muthee. Na kuma hau macio ũcio rĩ, nĩ akĩhurũkire, no nĩwe watũmentire mũno, mũno mũno mũno. Koguo some challenge twahĩtũkĩire, rejection, na nĩ kwĩragwo mũnabii ndarĩ iguo kwao. Aca. Tondũ nĩ kuoneka rĩu ndĩrarĩ crusade nene mũno Maragwa, na ndĩraheana mĩtu andũ a Maragwa nĩ mũĩ, crusade nene mũno mũno. Ndĩrarĩ kũu, homecoming ya Bishop Sang, na nĩ twarĩ kũu ona andũ amwe a Kameme amwe reporter nĩ mokĩte na makĩrũgama nani kũu. Ngwenda kuga challenge ndanahetũkĩra cio ciĩkuo na nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Rĩmwe ũkamenwo, rĩmwe woneka ka wokĩra igũrũ, wĩ mwanake mũnini, nĩ ũgũrire gĩkari gĩtungu, nĩ ũteng'erire mũno. Nĩ wathiĩ ka wĩ wa ngoma, tondũ andũ metĩkĩtie ngoma nĩwe ũkoragwo na indo. Koguo rĩ, ona ũkĩigua ũrĩa tugaga ena mbia ta ngoma. Ena mbia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Deuteronomy 8:18 yugaga atĩrĩrĩ, "And the Lord give power to be rich." Nake Ngai nĩwe ũheanaga hinya wa kuona ũtonga. He handũ Mwathani Jesu arerwo nĩ Caitani, "Ndurĩria maru na ũtonga ũrĩa wothe wĩ kũrĩa nĩ ngũkũne." Koguo hau harenda gũtuonia atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ rĩ, kwĩna portion nene mũno ya ngoma enyitĩrĩire. Gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ, tiga matu-inĩ, gũkũ thĩ nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, "Nyinamĩrĩra na nĩ ngũkũne ũtonga ũrĩa." Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ, Christian, hau no nginya ũmenye ũrĩa ũtonga ũrĩa wĩ moko-inĩ ma mũcukani, ũrĩa ũkũmũtunya, tondũ ndarĩ kĩndũ gĩake no cia Ngai. Koguo rĩ, ũmenye ũrĩa ũgwĩka, na nĩ through prayer na confidence, na ũrute wĩra, hard work pays. Tũcoke haha thutha ha kĩheo gĩkĩ gĩaku, nĩ wakĩmenya ũrĩ mũnini, gĩa kũhoyanĩra na kũhonania. Wa identify atĩa, wamenyire atĩa wĩna kĩheo? Thank you. Thĩinĩ wa kĩheo rĩ, gĩ kĩerũ thĩinĩ waku rĩ, andũ arĩa a kĩroho nĩ mekũmenya, nĩ ũkũigua karĩ kĩũndũ ũratũgũga, then nĩ ta ũraremwo nĩ kũhuhia. So thĩinĩ wa fellowship twarĩ na my sister, na hau nĩho ndokire kuelewa kabisa Mwathani nĩ okire. So twena my sister handũ hetagwo Satellite thĩinĩ wa Nairobi, nĩ atĩte andũ thĩinĩ wa fellowship, so tũkĩhoya nao, so I had to feel, ngĩigua nĩ ta ndĩraremwo nĩ kũhuhia, nĩ ta rĩera rĩatukana. Then ngĩmahoera rĩ, ngĩanjia kuona mandora maraiga mbu, makĩgũaga, makĩgaragaraga, arĩa marĩ na mathĩna ũguo makahona. Na hau nĩho ndamenyire ikinya atĩ rĩu ũyũ nĩ Ngai. Koguo ndiarĩ na mentor mwega ũngĩ mentor this gift, tondũ kaingĩ tũciarĩirwo icagi-inĩ rĩ, na gũkũra he mũhunjia ũtoĩ ekwambia ha, no akwĩrire mũhoe, no ndaramenya kũnacha kĩheo gĩkĩ na gũkĩmenta, tondũ Bible yugaga iheo nĩ nyingĩ no nĩ ngũrani mĩkĩre ya maũndũ, Akorintho 12. Koguo no Ngai nĩ ũmwe. Nĩ kũrĩ kũhonania, nĩ kũrĩ gift of faith, na nĩ kũrĩ gift ya kũinterpret, na gift ya faith, na deliverance. Koguo nĩ iheo tofauti tofauti, no Ngai akoragwo arĩ ũmwe. Koguo ũkĩ identify nĩguo ndokire ngĩmenya, okay, Mwathani nĩ ekĩra kĩndũ thĩinĩ wakwa, na nĩ ndona andũ nĩ manjia kuohorwo, andũ nĩ manjia kuohorwo, andũ nĩ manjia kũhona. Koguo nĩ ndagocire Ngai na ngĩgĩthiĩ ũguo. No thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo, Njoroge, hena thĩinĩ wa mawĩra o mothe, mũthikĩrĩria, handũ o hothe, ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ, mwarimũ, mũmemerekia o wothe, thũ ya mũhunjia akoragwo arĩ o mũhunjia. Thũ ya mwarimũ nĩ mwarimũ handũ hothe. Harĩa ũrĩ nĩho harĩa thũ ũrĩ ĩrĩ, ndũgethe nĩho- kũnene. Ndũgethe. Ĩĩ. Ndũgatinde ũgĩetha thũ handũ hangĩ, tondũ nĩ mekuona star yaku nĩ yanjia gũcaina gũkĩra ya ũyũ. Koguo rĩ, o hau hau nĩho mathondekaga kamũthiringo gakaingĩra Judaism, ĩkambĩrĩria kuga how ĩĩ ambĩrĩria maũndũ maya. Ehe, ona Mwathani Jesu nĩ eragwo arahonania na hinya wa Jezebel. Koguo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, etagwo Jerusalem. Jerusalem. Uyo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thũ ĩno rĩ, ndĩkoragwo kũraihu, na nĩkĩo maandĩko maiga thũ ĩrĩa nene ĩrĩ o nyũmba-inĩ yanyu. Koguo rĩ, thĩna ũrĩa hetũkĩire mũnene nĩ wa andũ arĩa tũkoretwo nao as a Christian, arĩa mekuona njata ta ya Joseph nĩ yanjia gũcaina gũkĩra yao. Koguo njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndaiga o wĩra-inĩ wothe nĩ ũrĩ challenge yaguo. Thĩinĩ wa kĩheo ndarĩkia kũ identify, rĩu nĩ kũ move na star yakwa na maono makwa, na hau nĩho rĩu challenge ciũkagĩra, tondũ nĩ mekũria atĩrĩrĩ, how he mũndũ ũngĩ wĩ hau aroria hau. Ona kwĩ kanitha ndirikanaga monire that miracle cianjia, ngĩrwo ndigathiĩ na mbere rĩngĩ. Ndũkũhunjia kũu rĩngĩ? Ndiahunjirie tondũ mũhunjia ũcio onire aiya nĩ rita rĩa mbere ndarĩ ona, and especially young tani, Ngai akĩhũthĩra maũndũ nĩ marekĩka. No nĩ ndacokire kũ realize ti tondũ ndarĩ ona, nĩ wĩiru wa mũingĩrire, koguo akĩhũrana na ũndũ ũcio. Koguo thũ ya mũhunjia nĩ mũhunjia, thũ ya mwarimũ nĩ mwarimũ, thũ ya mũmemerekia no nĩ mũmemerekia. Mũmemerekia mwenzake. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre o hau, twambe tũikĩrio hanini, tũgĩcokereria rĩ, nĩ tũkũrora kĩheo gĩkĩ ũrĩ nakĩo nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno gwĩka mĩnyonyo, magerie kũgucĩrĩria andũ. Hihi ũndũ ũyũ ũkua na njĩra ĩrĩkũ? Na harĩa mbere nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kũgucĩrĩria andũ macoke kanitha, nĩguo tũrore rĩu mbeũ njĩthĩ aingĩ matirathiĩ kanitha ihinda rĩrĩ, ona aingĩ matiretĩkia ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Tũgwĩka atĩa, kana nĩ makinya marĩkũ we ũratacũkia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ matirora? Thank you. Mwĩroreri mwende, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Bishop Sam, ahunjagia na kanitha wa Embassy of God Miracles kũrĩa mwena wa Wĩteithie. Nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria, tũthiĩ na mbere. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido, nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme, ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility, nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia? Ndũkamake, nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ, mũkaranĩria, ũkamũtarĩria thĩna waku, nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Mbũrũ wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire, na warugwo ũrekanagia kamwe kamwe, naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakĩiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro 1 ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999, ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale, ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby, and basketball too. Football qualifiers Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial star 423 hash to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on Supersport. Ndaiga ikũmbĩ kanitha. Na nĩ ngenete mũno mũno nĩ mũhunjia ũcio. Ah, ngona andũ maroka makoya irio kũu makarĩa. Nĩ opposite na ũrĩa Christians thikũ ici, tondũ ahunjia moĩ thaa ici amwe nĩ kũhe. Nĩ kũreherwo. Kũreherwo. No ũyũ nĩ aroka na design ya we nĩ kũheane. O ino nĩ egũkĩheo nĩ angĩ, tondũ ũngĩkĩheo nĩ ũtarĩ. No atĩrĩrĩ, no mũhaka wĩtũme wĩke kaũndũ. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ, biacara ĩrĩa nĩkwĩrwo nĩ ya Bishop Sue ĩgĩgapiki. No mũhaka you must do something for something to happen. No mũhaka wambie handũ. Yes. Nĩ tũcoke handũ ũkũgwetete ũhoro wa mĩnyonyo ĩno ĩgatũma rĩu kanitha ĩhane ta ĩrenda kũingĩrio rungu rwa thirikari, na kũrĩ na rĩendekithia rĩa watho ũrĩ na thirikari kana ũrehetwo nĩ thirikari wa kũramata makanitha, na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩnyonyo ĩno nĩ ingĩhire mũno kũrĩ andũ marerwo matikarĩe. Nĩ tuonete ũrĩa kũhanĩte na gũkũ kaunti-inĩ ya Kilifi, andũ makĩria ya 300 mĩĩrĩ nĩ yumbũrĩtio, na kũrĩ ona tũburi tũngĩ tũtaumbũrĩtio. Nĩ twĩyoneire ciana irakua, aciari makiuga matingĩtwara ciana matingĩtwara ciana ciao mathibitarĩ mũgarũ na wĩtĩkio wao. Ũhoro ũyũ wa kũmanage kanitha rĩ, hena itũmi valid, no ũhoro ũyũ wa ũrora rĩ, wagĩrĩire kwandereswo na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ũraũnyita mbaru? Ah, wa mbere ũhoro ũcio nĩ ndĩrawĩiguire, na ti hĩndĩ wambia, he hĩndĩ warĩ kuo, ona tũkona television-inĩ citũ na tũkona makanitha nĩ gũgwĩkwo regulations. Na rĩu maũndũ macio, wa mbere ndĩ Bishop Sam, nũgamĩrĩire kanitha cia Embassy Kenya. Niĩ ndingiuga kanitha ũtuĩke nĩ ũraregirĩtwo, that is number one. Na ona ndingĩ campaign atĩ kanitha ũregirĩtwo, tondũ ndakwĩra ta rĩu ta ithuĩ tambe tũcoke hau, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyakagĩra makanitha, ona ti gĩkundi atĩ gĩa thirikari gĩũkaga gũgũteithia. Koguo nĩ ũkaruta wĩra, ũkendia tũbebe twaku ndũ, ũgathiĩ haha Rũirũ ũkagũra mabati, ũgoka ũkagũra handũ kea, ũgeka ũguo, ũgaka. Na tũkenaga ona hĩndĩ ĩrĩa ta thirikari, ta rĩu hĩndĩ ya campaign maroka rĩngĩ nĩ maiga moke gwaku, ũgetana kaharambĩ, ũgacongithia kana mũndũ wa wendi mwega. Koguo ũhoro wa makanitha kũregirĩtwo na ũkĩte nĩ tondũ gĩkũnia kĩiyũrĩte waru, nĩ kũrĩ gĩkũnia, tuga kĩwaru kĩmwe gĩgabutha. Kĩoru. Ĩ, kĩoru, kwora. Nĩ kuora. Kuora. Kĩwaru kĩu nĩ kĩũrĩte mũno, rĩu gĩabutha rĩ, gĩkanungia iria ingĩ. Na gĩkabuthia iria ingĩ. Ĩĩ, gĩgabuthia iria ingĩ. Kĩarĩkia gũbuthia, andũ makĩhetũka rĩ, mekuga ngunia ĩyo yothe rĩ nĩ buthu. No nĩ wega tũrore wega haha, tũrore atĩrĩrĩ, ngĩaria ũhoro wa gĩkũnia rĩ, nĩ ũhoro wa Christian as a, the, whole, the body of Christ as a whole. Tũkĩaria ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo rĩ, tũkwaria ũhoro wa makanitha kana mũndũ wothe mũkristo. Hakinyĩte handũ Kenya ĩrenda kũrora ta America, ũrĩa wĩiguaga matithiaga kanitha. Hena mũndũ ũraiga andũ me wĩra na akamahũra mũno, no kaigua ahũrĩte andũ othe. Njuge atĩrĩrĩ, Nĩkĩo nĩ magũthiĩ na mbere na kũhũrwo na nĩ mekũhũrangwo. Nĩkĩ? Tondũ waigua andũ me wĩra. That is now slogan. Kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio eh, kũu Amerika akoretwo akĩanũra andũ a Ngai. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra nĩyo slogan nĩ andũ me wĩra. No niĩ ndikũmũria, endelea tu mbahũre biũ mere me wĩra. No atĩrĩrĩ, ah, kĩrĩa kĩratũma inyuĩ ahunjia mwĩrwo mwĩ wĩra na kũhũrwo rĩ, nĩ kwaga kwĩmenya na andũ makaingĩrĩra nĩ ta andũ a nduthi kwa mfano mũndũ arathiĩ akoya nduthi tondũ no gũtwarithia rĩ, agathiĩ ũguo mĩtino ĩkaingĩha. Nago kanitha rĩ, nĩ andũ monete ũcio nĩ Bishop Sam, ũcio nĩ Bishop so and so, akamenya onaniĩ rĩ nĩ ngwambĩrĩria kanitha nani hane mũndũ Ng'ania. ũyũ ng'ania. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo process ya kũmĩkwo. Ah, nĩ ta Jeremia na ũhoro ũyũ nĩ rĩtana, no nginya wĩigue thauti harĩ ũrĩa wetirwo nĩ Ngai na ũgĩtĩka. Koguo ti ũhoro wa gũka atĩ tondũ nĩ waigua eh, ndũĩ ũngĩka na mbeca ciaku rĩ, ũgũthiĩ haha Rũthuri, ũthiĩ ũgũre ma speaker, ũthiĩ ũgũre indo icio cia magita, ndũ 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 ndwakĩambia gaku ona ũgete Holy Ghost fire na nĩ gakĩambĩrĩria. Koguo rĩ, ah, nĩ hakinyĩte handũ Bwana Njoroge, ah, gũgathũkana biũ tondũ andũ angĩ toguo ngugĩte matirenda gũthithina, gũthithina magakĩambĩrĩria ndini. Na rĩu haha rĩ, no mũhaka rĩu mũndũ wothe tũkĩambĩrĩria tabarĩra tugire, in the beginning there was a word and the word was with God. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athoma kiugo rĩ, nĩ ũgĩaga na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru rĩ, okaga kũigua kiugo na mahoya. Warĩkia kũgĩa Roho Mũtheru rĩ, nĩ ũgĩaga na roho distinguishing nĩ ũtaũkue, nĩ ũgũtaũkwo na thĩinĩ. Nĩ ũgũtaũkwo this man is a man of God. This man is not a man of God. Nĩ ũkũigua nĩkĩ gĩgũtũma ũigue ona kũingĩra tu presence. Ta rĩu ndaingĩra nĩ ũmenyire atĩrĩrĩ, ona tũtona rĩu nĩ bishop anakuja. Nĩwona maybe mwĩkĩrĩre, maybe whatever, eh? Ah, nao kanitha yothe ũngĩingĩra, he ũndũ ũngĩingĩra, he kĩndũ mũthikĩrĩria wakwa na njĩre thirikari haha, he cult, cult na gwĩ Christianity. Ici nĩ indo ici Igĩrĩ tofauti mũno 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 mũno, tondũ rĩrĩ harĩa itangĩnyitana na andũ, na maybe hũthĩre kiugo thirikari kũregulate makanitha. Wa mbere, ithuĩ nĩ twĩyũĩ na nĩ tũyaine ta andũ a Ngai. Koguo ingiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wehererio mambunge-inĩ, wehererio thirikari, ũcokio kũrĩ leaders a gĩkanitha, kwĩ body. Mũkũũruta atĩa mwacokerio? Tũkũũruta wega mũno. One, nĩ tũyaine. Ta rĩu niĩ ndĩ wĩteithie, ah, Maragwa fellowship yothe twĩ kũu na Murang'a. Koguo nĩ tũyaine atĩrĩ, leader witũ rĩ nĩ Bishop George Gakũrũ na ũcio ũngĩ. Koguo o O nĩ mũrĩ cells. Nĩ tũrĩ cells. Harĩa mũrĩ nĩ harĩ gũtekũmakania nĩ kanitha irĩkũ. Ĩĩ, twĩna cells. Na nĩ tũramenya wega atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Maragwa rĩ, kana Murang'a ĩno rĩ, ĩna makanitha maigana ma gĩkristo. Tũingĩre Naikuru, tũingĩre Mombasa, tũingĩre kũ. Thĩinĩ wa county county rĩ, kũgĩe na cells nĩ tondũ wa kũmenya mũndũ fulani. Ta rĩu nĩ manjũĩ na no magĩũka ngĩtuĩka bishop othe mongana. Ona television ici no mokire ngĩmemerekerio. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwamenyeka ũyũ nĩ bishop nĩ aingĩra, newest bishop nĩ aingĩra Kenya. Haya, thĩinĩ wa mĩgendere kana mawĩko ĩ, nĩ mũkĩte mũtwaranĩte naniĩ ta ũrĩa ũnjũririe. Mũndũ okaga atĩa? Nĩ matwaranĩte naniĩ magakĩmenya aimĩte Catholic, agagĩũka, akĩingĩra haha deliverance. Aha, aha. Ona kĩhĩ gĩkĩrua rĩ, kĩhĩ gĩkĩrua rĩ, no ithe. No ithe, tondũ tũmenyaga mũndũ nĩ aruire na ithe. No korwo piũ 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 ndwatwarirwo nĩ mũndũ, twĩre atĩrĩrĩ, basi wĩ wa rika rĩrĩkũ? Nĩho twamenya we nĩ ũnyuĩte rwenji. No korwo ndũrĩ watwania rika, Na ndũrĩ mũtiri. Ndũrĩ mũtiri. Nĩ ũguo. We rĩu hau nĩ tũrekĩra question mark. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ cells icio body ĩyo rĩ, nĩ tũmenyanaga na tũkamenyana atĩrĩrĩ, Bishop Sam rĩ, kwao nĩ Maragwa, ahunjagia wĩteithie, tũrĩ aira, twanoka, tũtirĩ twaigua. Erĩte andũ matikarĩe irio, erĩte andũ matigathiĩ thibitarĩ. Kana arehete rũtara rwa choma harĩa Rũtara mbere. Rwa rũtara rwa rwa ĩĩ, mararĩa thambuthau. O kiugo gĩgĩthiaga na O kiugo mbere. gĩgĩthiĩ na mbere rĩ, no kũrĩo. Rĩu kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ bituko, na nĩ harĩ hakinya mũndũ agakorwo he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, don't care spirit. Roho wa kwĩgũtha. Mũkuga atĩa? Mũkuga atĩa? Don't care spirit nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ tondũ kanitha nĩ gakwa rĩ, koguo no njoe cuma ta ĩno haha ngũthe mũ pa, tondũ rĩu wenda kũringa, tondũ church ni yangu, sina mtu mwingine ananiangalia, gũtirĩ watho ũrĩa ũrandora. Koguo na ndakũringa rĩ, I'm the chief. Koguo hau nĩho horo ũrĩ, na tũgakinya hĩndĩ tũkoneka thĩinĩ wa sometime Christian, na mũnjĩtĩkĩrie hau ahunjia harĩa hothe ũkũnjiguĩra, ũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgũthĩte nĩ tondũ wa mũtugo, tondũ wa mbere ndũngĩũka kũrugĩra mandathi mathabahu-inĩ, hau nĩ ha kũhunjia. Wa kerĩ ndũgũka kwendagia ihato na maguta. Unauza ya nini? Koguo rĩ, wacha mambo mengi, fundisha watu neno, na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩcimbaga mũndũ, ũkamũruta ona kaba mũhe capital athiĩ akendie matumbĩ, athiĩ akendie njũgũ karanga, ũmwethere na kũu athiĩ rĩ, agacoka akarehe fungu la kumi kũu kanitha-inĩ. No ndũgatuonie bituko kanitha-inĩ, na nĩho harakinya nĩguo kagĩa mĩereka, mĩereka mĩingĩ mũno ĩkoretwo thĩinĩ wa Christianity. Ona tũkĩmaragĩrĩria rĩ, nĩ matũmĩte tuonekane. Kwa mfano, nĩ tuonire kanitha ũmwe Mombasa, gwetagwo tondũ ũcio nĩ ũhoro wĩ public-inĩ rĩ, mũhunjia ũcio etagwo Makesi. Mackenzie. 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 Rĩu mũndũ ta Mackenzie rĩ, nĩwe watũmire maũndũ maya mothe maimũrũrũke, na tũgĩũka ũguo tũkĩringwo ũru mũno. Rĩu ũkonaga rĩu Mackenzie nĩ atũma atĩ mũndũ ndekũrĩa, mũndũ ndegũthiĩ thibitarĩ. No we nĩ ararĩa. We nĩ ararĩa na akanyua, na nginya nĩ ara ena family. Ona indo nĩ irendio, akareherwo. We Nĩ arendio, akareherwo. We nĩ agoka kwa Jesu thutha mwamba Nĩ agoka kwa mwakinya. Jesu thutha. Koguo tuge atĩrĩrĩ, rĩu handũ ta hau niĩ hakwa ndĩ Bishop Sam na wĩtĩkio wa Kristo, ni nakasifu vibaya sana, na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa kanitha. Koguo rĩ, ĩtagwo cult. Mũkristo ndarĩ takataka. Mũkristo nĩ etĩkie Ngai na abuate principle cia Bible. Tũbuataga Bible, principle yothe ĩ thĩinĩ wa Bible nĩyo Christian abataire kũbuata. Ii ingine yote nĩyo twĩtaga mĩereka, karakara, na nĩcio ciũkaga andũ a media magakũmũrĩka we ta hĩndĩ ya Jicho Pevu. Thank you. Okay, tukiambĩrĩria he handũ ugire he mũhunjia ũrambĩrĩirie kanitha na araiga ikũmbĩ. Nĩ tũkinyire handũ watũtarĩria nawe ũrĩa wĩkaga. Nĩ twakinya handũ nĩ wauga mũhunjia ethere mũcirika kanyamũ, capital, athiĩ ambĩrĩrie biacara na hau nja. Ũhana ta aradiko ũrenda gũ transform, kana muonere waku wa maũndũ nĩ ngũrani na ũrĩa tũmenyerete. Nĩkĩ gĩgũtongoragia? Roho Mũtheru rĩ, nĩ ateithagia mũndũ. Kwa mfano, mũndũ nĩ anyitwo e njera, prison, nĩ aikara ta kamĩtĩ, nĩ aima, nĩ acenjetie mũtũrĩre wake kũrĩa thĩinĩ wa njera. Aima rĩ, thĩinĩ wa society akora e zero. Mũndũ ũcio ndarĩ ona kĩ. Mũndũ ũcio arabatara mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Koguo angĩũka ta kanitha rĩ, ũcio ti wa kũhoera, na ti wa kũhoera kũmwĩra ĩtĩkia Ngai. Ũrĩa nĩ ũmũrie atĩrĩrĩ, no wendie tũmatumbĩ, mũgũrĩre kanyamũ Gatrori. Gatrori gatindĩkagwo, acoke ũmũgũrĩre tũsmoki na tũmatumbĩ tũkũhũthĩra tũbeca tũnini. Capital ĩyo nĩ ya mbia. Rĩu mũcukume hau. Ndiraiga atĩ ahunjia twĩna mbia atĩ tũke twĩtagio rĩu. No, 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 no. No atĩrĩrĩ, wĩna power na uwezo wa gwĩtia Njoroge, Wanjikũ me kũu kanitha-inĩ, na warie nao as a leader, ũmere no nyende mũndeithie na mũndũ 1,000 kana 500, te mũndũ tũracukuma harĩa. Na mweka ũguo rĩ, ũrĩa ũteithagia mũthĩni anyitaga Ngai mũro. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũheane nĩ ũndũ wa Ngai, na nĩho njugire kuma kĩambĩrĩria mũndũ wothe akorwo akĩrutĩra wĩra nĩgetha ndũgatuĩke mũrigo kũrĩ mwĩrĩ wa Kristo. No ningĩ tũtinaiga Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũhĩhagio nyama, tũtinaiga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gwĩko bituko hau igũrũ. Na nĩkĩo Jesu okire na mũcarica agĩkora, okay, nĩ nyũmba yakwa mũtuĩte ngurunga ya biacara. Akĩoya rũcamio akĩmaigĩrĩra, akĩmaigĩrĩra, akĩũmbũraga ndutura. Koguo nyũmba ya Ngai, number one, no mũhaka ĩheo gĩtĩo, na kũhe gĩtĩo nyũmba ya Ngai nĩ kũhunjia kũu na gũteithania. Nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ. Ti uiga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũngĩrehe takataka. Aca. Tondũ handũ hau nĩ hamũre, na nĩho hakinyĩte handũ mũgaikio maitho, gũkonekana kwĩna question mark iria iratũma angĩ rĩu tũkĩaria ũhoro wa gift ũrĩa ũkugaga rĩ, gift atĩ tondũ ndĩna gift ĩ, ndakũhoera rĩ, ngagwĩtia mbia. Ndakũhoera ngagwĩtia mbia. No, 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 tũheto burĩ, tũheane burĩ. No mũndũ kuga nĩ egũkũrehe kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, mũndũ ũcio erutĩre na muoyo wake na ngoro yake ategũtindĩkwo. Yes. Tũrorete kũrĩkia rĩu, ndĩrenda ngũnengererie ndagĩka 2 ũrore kamera ĩno. Tũrĩ hĩndĩ ya thigũkũ. Tũrorete kũingĩra mwaka mwerũ. Arĩria mwĩroreri. Thank you mũno. Nĩ ngwenda kuga handũ hothe matereba marĩ a boda boda, mabathi ma gũthiĩ kũraihu, andũ othe matwarithagia ngari cia mũingĩ gũkuana, tafadhali nĩ ngũmũhoya mũtwarithie ngari na ũigĩrĩrĩki, na ndamũwicĩra Christmas njega, thigũkũ ĩna gĩkeno, mũinũke na wega na mũgacoka mũthiĩ mũgeithie aciari. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ ngũcokia ngatho ona thĩinĩ wa Kameme TV. Ngai amũrathime mũno. Na inyuĩ nĩ ndamwendithĩria thigũkũ njega Thank you. na kũrũga kwa mwaka kwĩna Ngai, tondũ kuona mũndũ toguo wanyona, gũcoka kũnyona rĩngĩ January ĩgũkorwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Koguo njuge thirikari ngĩrĩkia, please, reke kanitha ciĩikarie cia I mean Christianity na body twĩna cero citũ. Koguo ũhoro ũyũ wa makanitha ĩ ũtigano naguo, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmĩkaga president, nĩ ithuĩ tũmĩkaga mandagĩtarĩ thĩinĩ wa mũtugo-inĩ. Ngĩrĩkĩrĩria harĩa biũ njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa makanitha rĩ, twĩ ngũrani ngũrani ngũrani. Nĩ kũrĩ kanitha ici cia kĩroho na nĩ kũrĩ kanitha ici ingĩ cia mũtaratara. Njuge atĩrĩrĩ, gũthondekwo ũndũ na ũndũ ũcio ciro wega, wĩigwo atĩ ona rais ũrĩa wĩkuo Ruto angiuma nĩ gũgoka.